kwina maundu ma gukorwo wa sexual immorality okora online ne hinde macokio mwacokererio mukirora ore mugutwarana na mitambo muthi na tata wanyu wa online. Very good. Ni wega. Yes. Ona thirio cio andu mararega ona guo rio hau. Court cases. Yes. Kuri andu ukoraga mari na mathire macira matarathira. Wata kuigwa andu makiuga twaingirire cira-ine twina miaka 17 twathi kurikia ukagia apiro anga twathi jaji agacenjio maundu kiundu kiu gikamuria bia gikamuria beca mukarigwo ni atia ni maundu macio turario horo wamo maundu macio mecokagira matari ma ungai na no wega kuga atiriri tumetaga na githungu strongholds kuri andu makumita magongona kuri andu magwita maroho ndira strongholds ni kiundu kirugamite na gigekinyira yes ndira ri ni generations. Okay. But strongholds, they may not necessarily be generational. Yes. Kure wikaraga. Yes. Hota ukorwo ni itura riria wahikire. Kwanyu gutiari mathina no kuria woka. Wakora mathina ma ciana itithomaga. Koguo kaigwa ni ukwenda kweheria mwana waku tondu itura riri ciana itithomaga. Ciana inyuaga bagi form 3. Ukarigwo niki? Ni tondu wa stronghold. Na no wega kwiuria atiriri stronghold niki kana stronghold niki? Ni wega kuga thikana both be godly or demonic. Yes. Kiundu kiu tariu kundu gwitagwo kijafi ndika ni royo nini kijafi ri gutwikaga gutire ba that is a godly stronghold. Yes. Gutire ba ni tondu andu aria mokire ku makirehe ukristiano matiari na itheru they are uprooted. Yes. Koguo ginya umuthi how many years ago is it? Of course it's many years. Maybe it's 100 or 1000 ni miaka kindu igana tondu mage ukire kindu 1920 19 kindu hau uguo no gakora kundu ku kwina stronghold ya ungai kuri micio koraga ina mapastors ege muno their cousins all the ukaigwa ni pastor urioge ni elder urioge atarie urioge ni moderator wa kanitha ni chairman ukaigwa andu cio mena ungai it's also a godly stronghold. Koguo ni kuga strongholds to ginya ikoroire no kitoginya ikoroire ungodly no iria itogiaga na iria ungodly tondu cio nicio tuonaga. Koguo ni wega kuga ati kundu no gukorwo kuhana kiundu kana mucie icio nicio retandira generations bloodlines kana ginya kuria kana matura tariu heicigo kiugaga kiaragia horo wa mundu witagwo Danieli. Danieli riria hoire kirikano ikauga atiriri ati gukigia na munene wa Persia wa muregeire iguru. It is now we are talking about stronghold. Akimuti mundu physical it's a demon. Akirigiria mahoya make macokio. So strongholds nyitagirirwo ni andu na ikanyitiro ni daimon. So andu magithie mecirie mundu nowe wandike ciaku wiurie niki gitu gwitu gikoragwo niki gwitu gutakoragwo. Yes, wiurie maundu macio niki giki gikoragwo gwitu na niki gitakoragwo gwitu. Maundu maumaga ku no wega kuria guo majege ni tondu kwari na mehia handu. There was somewhere where there was sin. Otogutuga kijafi kwambirie ungai ucio na gutire njohi ni tondu ni kuri mundu watuire matua ati we ni akurugama no horo wa ungai muthingi wa kameme ni wa ungai. Amen muno haiya kawage thaka ya serious mathiaga tutari guku mathia nginya Nyayo Stadium makaihuria haiya mainaga Sarake ndagitari guo ikoima guko kwi ngai mwingi muno. Amen. No akiona not a joke, it's true. We thank God muthingi wa guko ndori theru strongholds ono ngikia mahiga ka meme gaka gatingia kana mwangi kanika ngai. Yes. Na nikayo ka mwingi. Glory no to God. Amen. Ni ngai koguo ni guturaria horo wa maundu macio matugiaga ukeuria atiriri maumanite naku nikigwa wauga kijafi ndagucokia kameme ona ndikui ona no ndrongerera history yakwa. Yes. Na nikio ona no andu ni meuragia atiriri tariu no eko kwega ni kurehe horo cio ati niki gitumaga mundu fulani athereme na twamuona guku turamwetha tukamwaga tondu maundu maria reka ni moru maria turona ni thirito yake na ngai wake ona ringi tiwe aria mari mbere ni uguo rauga horo wa mundu aria mari mbere yake igoco iria ciinagwo gukuma aya ni athikiririe ni moige. Yes. Nyayo Stadium Aga Kasarani church twashitaga church storms. Wow. Na mutigicokie niko hara ne furori oroka hoko hara Beri kaya leo kinyamoja na Muranga ndwire uni pese na twagicetete no kaba twajethi tucoke dike anene are makirikuo kana riu tuthie K-Fest kana memwe no riko ne twage ariri no muthingi wa guku mbere ya ngai ni wa ngai na ria na muthingi wa ngai ri
ono ngietha Ngai ndungi struggle ma yes tondu already muthingi niguo gutumaga ugie na uhoro wa storms, yeah. yes koguo ri wetha Ngai wina muthingi wa Ngai ndungi struggle yes andu mamoragia ati ni ho nyuma ati niki gituma mundu uyu na turamuona guku akigegenyuka araraga mutaro ndahingagwo ni ngari aturage makirigwo ni ngari ahingiririe maria ni uranyuite njohi no somehow no umeragira aikoragwo kuo uyu athia wira aruta ena thina wa alcoholism no andikwo wira akauma ningi akona wira ungi how comes kana ningi na mutumia mamwega ona andu mageria kumwira nduthie nduinuke mutumia ndarathie because there is a godly foundation somewhere yeah there is a stronghold ya ugai koguo ni wega muno riri ona turi guku ri twiuria atiriri maundu maya ri kana no tuhote kweheria maria matari ma Ngai na tuongerere maria mari ma Ngai nigetha macio ma Ngai ri magatutetagira toguo murauga ona kameme mukungikio mahiga ona mutinde mugikia ni bure tondu kwina kindu na stronghold urekaga there is a koragwo na ko atangathi maumaga andu makauga kameme ni gathira gagambata gukira mbere gatonya kagata magatheti hindi amandikite kanyamu ni kahuruko horo gakware gakaumeria mani ndirakwira ni muthithu cio amen yes. amen so nikio turario uhoro wa maundu macio maikaraga magicokagira yes. na ni wega kwiuria atiriri tukumacokia kwa Ngai ri ni haha tukumacokeria yes. ni haria hetagwo andu ingi ni maheta kigongona-ini na hau niho aratuma andu aria nginya makuikagia migwi manegene tondu ni ngugite coka kigongona-ini tondu nduteithike ni ugeretie na ungithikiriria andu aya mari guku mahota ni ngeretie maundu maingi nimejaribu vitu mingi na sisaidiki ndirateithika ni ugakora mundu ucio ni aranyamara oagiri undu ukarema na ndaramenya what to do yes. ona he mutumia witagwo Hana ekagwo thini wa ibuku ria First Samuel ibuku ria Samuel wa mbere yes Hana ri First Samuel chapter 1 ni agite mwana kahinda kanene you see even barrenness by the way is an altar ikigongona na ni stronghold na to barrenness ya mwana ota ukora nginya mugunda wanyu nduri kindu uyaga gutire kindu kikimeraga guku takura gwitu githunguri kwa ng'ombe ukaigwa mundu arakwira ng'ombe ndoire nayo ni mori na ndiri atiga gutuika mori tondu ndabatara gukioya mbegu na ndiroya na ndiramenya niki nie gitire kiru itamihete so ugakora barrenness iyo ikuo mutumia ucio akiuga atiriri ni nguthi kigongona-ini nguthi kurira kigongona-ini ndarira kigongona-ini ri Ngai ahota kunjigua yes no gakora kigongona kiu nikio gigukwariria na hau niho turi muthenya wa umuthi tuyuria atiriri when we talk about an altar what are we talking about yes nigetha ndethe na maundu maya macokagira ri magicokera gwicokera ri niki ndirari uhoro wakio uhoro wa kigongona ni kuga atia wa mbere ni wega kuga ati kigongona hindi ciothe yes. ni haria andu macemanagia na Ngai wao yes na Ngai to nginya akorwo ari Ngai ithe ritwa ria ithe na ria Mũriũ na Roho Mũtheru yes. aca Ngai no akorwo ari Ngai ingi iria ungikorwo mundu angikorwo nacio kana maundu maria mundu angikorwo namo yes onawe ungiambararia muno yukuharurukio yes pride kiburi tondu ni hari kindu gitagwo an altar kigongona ni kuga atia kigongona ni haria andu macemanagia na Ngai wao Ibrahimu haria athiaga akaruta magongona Ngai agoka ahetaga kigongona akahetwo maritwa akaheta Penueli akaheta Betheli kuringana na kiria acemania na Ngai yes. naguo muthenya wa umuthi no tuyuria atiriri niki turabatara nigetha tondu undu uyu nigetha uthire na niko kwita hari andu wari tukwariti horo wa giving yes na wajira ni utaithi na andu matirarega horo wa taithi reke ndimathathaure nigetha tunyitanie what is nigetha tunyitanie wega nigetha matigecirie urauga moeroni nigetha marute ngombo marute taithi wega ndoroiga moe ngombo nigetha marute taithi aca turauga atiriri we wina thire we waremererwo we wina mari we na struggle we wina macira mathire na ringiri macira na neke tuge horo wa tithing neke twambi horo tuthome horo we wina mathina matiganite macio twagweta haha na mangi maingi kuringana na uria muthikiriria hana tuge atiriri types of giving yes ni kuri uheani wa mithemba maingi andu maugire matina thina na taithi ni kuri kindu gitagwo ordinary giving yes wiheani wao muthenya o muthenya na Ngai akiuga thini wa ibuku ria Deuteronomy ndukanoke kigongona-ini giakwa utari na kanyamu that is ordinary giving yes guthia kanitha ndakora kwina kihunjio ndaruta tindo cioto koita nyingi no ni ngwibangite na bangire ndiguthi moko matheri that is ordinary giving ni hari kindu kingi gitagwo alms
AMS niki ni kuheana ni undu wa thini yes no ndu cio ni wa Ngai muno kure ndimugaga atiriri ati ndikuruta taithi heane kwa mundu muthini those are two different types of giving na ile irathimo itiganite wa mbere AMS ire ciekaga ni ati kirikano kiugaga ati muhei muthini na muthini to nginya kuuga ati ni nginya ati muthini waku wina no akorwo ni mwana tata hota gutwa cukuru no hota ukorwo ni githo ni hata ukorwo ni mwana tata hota gutwa cukuru hota ukorwo ni ati ungi gikorwo ni murimo uri okugaga na kuri mundu auga atiriri uindeithiriai koguo mundu re wothe utungatagira muthini niko akoragwo akihe Ngai niko eragwo niko kofithia in fact acio maenda gukofithia ni mathi ma kofithia Ngai no horo wa AMS niko kofithia 17 probably 17 koguo ni kuri ordinary giving na ni kuri AMS na ni kuri kindu gitagwo thanksgiving offering ni wahoya muno ona ni ndahoya muno Stacy ni ahoya ni twahoya tu ona muthikiriria we ni ahoya athaitha Ngai thutha wa kurikia ri aigwa Ngai ni ajukira now he wants to give niguo tukuaga horo wa hana heo mwana acokire kigongona-ini okiria kiro rwimbo tugaga tukauga ati ndatoire kigongona-ini giki ha niho ndaturaga nyamarikaga na ni ndacoka kigongona-ini ucokia ngatho the final part of giving ni covenant giving na hau niho taithi ri taithi kurutira 10% ni tondu wa ngombo na maundu macio mangi mothe hau niho covenant giving na covenant giving ni wega kuga tiamo ona taithi ni ndito muno kuruta by the way taithi ona kana wina mbeca nyingi kana mbeca nyingi it requires a lot of discipline na andu ukoraga ni waruta mieri ere mieri ingi ndu nahota na menyora gwathie ugakora ona ni waruta manuthu ndunaruta ciothe tondu ni urare ni kiundu gya kugiginyana ndrameta covenant giving why is it a covenant because it is not for baby Christians tia Christiano aria twambiriria ni kuri tariu ona ugirige gwakwa kana kwa mundu kwina ciana nene ndigituma na kwina tungi itagira undu ni twakwirwo ni gakuheo irio higura kanurie koguo riria mundu ari mu Christiano munini Gaida mwitagia covenant very young in spirit in spiritual very young in spirit mwana mu Kristiano munini ri Ngai no age kukwira urute na ni kuri na no wega kwira muthikiriria ni wega gukura ni wega gukura tondu kuri mundu turaga haria hakuheo hindi ciothe ni wakuheo yet covenant giving requires muke mucemanie na Ngai muge na giikaro ni kumwira atiri mwathani kiundu giki ni githumburitio kuigana nikiagia na nikirathumbura riu ni ndoka tariu muthenya ura twari kanitha-ini kura gwitu ri ni twathomirie horo wa Daudi akiuga ndingiruta igongona muthenya ura twari kwa PCMF no mokite gwitu karuthi ndingiruta igongona ritari thogora na mundu ucio ari ready kumunengera haria enda kuruta igongona no Daudi akiuga ni ngugura niki tondu mbere yakwa ni ndire mwana kiroho ni ndiranyita atiriri handu hano nginya ndingiruta thogora ndigeruta kigongona gitari thogora nitirira hau ndagika imwe nengera na mbeca cia Petans Master yes namba ya Petans Technical College ni 0707 490 390 0707 490 390 wekinye guku uthomere kothi cia moko utuike njorua Username Investment Limited reu ne matumurete project yao jeru iretwo Cedarville Estate Juja. Eno ne project jaga muno ire urenderio na thogora mwega muno wa 695 broti ici ciende kanini muno kuma center ya Juja Farm. Ici necio cietagwo value added plots ciena farafara cia Maramu perimeter fence estate gate maina thitima equal na thogora no 695 tu. Wihike wigwatire broti ici thiini wa Cedarville Estate Juja. Kobook andika kiugo mugoda utume kuri 20321 kiugo mugoda utume kuri 20321 kana hore 0722 Rogai anza detox we are coming ugali chapati mandazi kafagara premium original raha katoto zote tumbo moja mtu moja Rogai are you ready vita na ndagika 50 Matha ukimenyithio ni Go TV
mambura-inĩ maya Go TV nĩrarehe family yaku hamwe na mwago wa tabarĩra na ifidi itarathira kuma drama Stalazizi, thenema cia Christmas, mofira na cartoons cia ciana. Reconnect omothi na Go TV Value na ciringi 599 ukenere mahinda mathaka Christmas ino. Nĩ ũndũ mũhũthũ, hihinya *423# kana ũhũthĩre my Go TV app ku reconnect kana ku upgrade. Go TV, tumefungulia value hii krisi. Right, thank you so much. Tuthiete wega na twina Reverend Lydia Kahiga na no wega riria wakenda gukihuruka na riwenda kuria gacere ukaingira supermarket ta Naivas ugakora kou bei ya mucere wa Jamii Pure Rice ni hure vanga. Waigira kuria kwa Comrades Dreams Team maratwira atia? No, Comrades Dream Team maratwira tumanyete marakorwo magikungwira miaka 10 kuma riria mambiririe na muthenya wa tariki 2 December ni magakungwira miaka 10 haria hao thigwa kurigania na ofisi ciao. Kwa rigi ke oraga ningi atare gathimo karia gakwa kai bado utumagira thimo nguru wa ngari ni aruta kobia cia kugura thimo njeru tha ici na niguo thimo ciageire raithi ko taiguite uhoro wa Sokomurwa ri ni thoko iria uregurira kindu na thogora wa thi fiu uri utari waiguika. Sokomurwa ingia ndani ya soko tiga gwitanga na gathimo kau gaku gakuru wigurire thimu ya smartphone na ya kirathi na thogora wa thi muno makiria uhonokie mbeca nginyagia 99% kuma gwa Sokomurwa. Ingira thoko o riu na tigiti wa 50 bob guthi na iguru ni huthu, hihinya *292# ucagure kiria kwenda ucoke wikire pin yaku. Sokomurwa, kila kitu kwa bei yako. Wewe kama mwenye biashara, hebu fikiria, you're minding your own business kwa duka yako. Then mama fulani anaingia hapo na makarao na vishindo akipiga nduru. Analia, ameniuzia waya bofu, zimechoma nyumba yangu, kamata yeye. hata humkumbuki na hujua anaongea mambo gani. All because haukuangalia quality ya waya zile unauzia customers. Usidanganywe, epuka nuksi. Substandard cables are very dangerous. Tahadhari, insist on only buying genuine East African cables. You can put your trust in our over 50 years experience in making safe, reliable and quality cables. To verify your cable, scratch and SMS the verification code on the label to the number provided. Kumbuka, Wayambovu, Maisha Mbovu. East African Cables. Total peace of mind. Lea Premium ne mutu urakuhe mucamo utagitigithia, mucamo ugutiga family yaku ekenete ona nginyagia we wendete kuruga. Lea Premium ne mutu uthetwo na ofaciriri wa gikiro kia iguru gutigirira ati we ni wakena na ngima ina cama, mandathi na cabaci njororo. Kumenya maige megie uria ungiruga irio ungikenera na mutu wa Lea Premium, ikara mitambo-ini ya Kameme Kayukam. Thank you so much. Tuthi na bere Reverend, tuthiete wega. A very good afternoon. Na nie jetagwo Baby Top. Yes, na nigeto the team ashta. Na ni wageithio ni Ken wa nyina Watoni. Ken wa nyina Watoni kwero atia. Arageithie Reverend no na. No na ageithikira. Ndamugaira ona itondo njira salimia my Reverend sana. I have learned something. Ona ke munene sisi ya korwara hey joke akiuga guko gutire mundu ungi ungigithio ngigithikio nawe ane joni we nyina Watoni muno na hau tokete kanitha-ini niho ha shushu Watoni na Keni na Don ni akugithia muno ni ndageithika na nyina wa Keni na akiageithike nyina Watoni niguo ekugithiga niguo tucokererie maikaraga matuguta acio maikaraga no miga matuguta ni mitambo-ini. Thank you so much. No kiguo kithi cikima cia matuguta no we kiohesie kinyita Thank you mwana kinyita na cia umba okay shuma cia Stacy Jamithia hivyo wow niguo turarikanira atiriri
ati ni wega kumenya ati tithing o hamwe na mahoya maruta macio mangitukuga uhoro wamo maraingira thiini wa kindu tutaka covenant giving tondu tuga giving ni maita mana ni kuri weheani wa kawaida ni kuri weheani wa alms riria wateithia mundu muthini ni kuri thanksgiving riria Ngai agwikiire acokia ngatho na ni kuri kindu gitagwo covenant giving covenant giving hau no tithia ingagira tondu tithia so covenant na covenant giving ni riria ringi wakorwo na ibataro ta riu turaria uhoro wario wi muthiniku wina maundu marakugia ndirenda Ngai nyumba kugura nyumba yakwa ni nyenda gukaiga biashara ni ndirenda kuruta gicunje giakwa ni arakeigua you know ni ndirenda muthungu ukaiga ndirenda mwana halafu no ukeba gukihika gitoguo turakiendia ni kunyendaga thita riria anji uguo Ngai to ni araigua anje na muthe acoke riu tukenere uhoro tucogie mwana Ngai ni aigua kirekano kiugaga atiriria andu aria athingu mararia riria andu aria na ugire foundation ya kameme ni ya Ngai ni ya Ngai koguo riria andu aria athingu mararia aigua muno kwi mundu kwi muraika urandika nigetha Ngai aretuika wa kuhingia koguo ni aigua amen so ni guturauga ati riria urenda yu undu kuri undu ki undu urenda gikugiite na ni uraigua undu mama ndeugeretie in my own personal capacity ni reke ethi maruini I want to partner with God how ni ho turaria uhoro wao I want to partner with God nikio tithe is a covenant giving it's a partnership with God hari ciugo cie thiini wa Malaki Malaki ithatu na ni aragio muno na rimwe andu makamiariria uru na gutire kiugo gigiturikiaria Malaki ithatu ugaga atiriri rehei indo ciakwa rehei tithe na murehei iheo ciakwa ciothe ni tondu ni ngumwika kuri maundu ngumwikira akauga ni ngumuhingura ndice cia matuine ni ngumwehereria memenyi andu ni moi horo wa memenyi no matio macio mangi ni ngumuhingura ndice cia matuine ndimurehere kirathimo ni ngumwehereria memenyi na ni ngutuma indo cianyu iria iciri mugunda itikahuke na ni ngumuhe gwitikirika koguo tithing kana covenant giving niri kirathimo niri kirathimo na nigetha kuge na covenant ri kurabatara ki wa mbere ni kurabatara kindu gitagwo kigongona altar na nikio tutwaraga kanitha-ini na nikio nguragia muthikiriria atiriri kigongona gaku ni kiriku agikorwo ndurathie kwa father etagwo father Murira igutwara mategari na twi bahasha icio ciothe kiria were ukwenda guthura aiko ndurathi kwa father Murira ri kana ndurathi kwa bishop JJ ri kana ndurathi kuri uri ungi ri uthiaga ku riria watithikwo ni maundu ri kana kwa Wangũnjiri kana kwa Wangũnjiri ri kana kwa Wanderi uthiaga ku kana kwa bishop wa Ng'ombe halafu othe kuria we uthiaga ri onokorwo kuthiaga ku kana kungi ri okorwo nduthiaga ku tono nginya batare kigongona ri where do you go riria wathingatwo ni maundu ri ta Daudi riria athingatitwo ni maundu macio tukwaragia uhoro wamo ri athire kwi Ngai wake koguo ni kurabatara kigongona the other thing kigongona ri gikoragwo na nigetha gitu kigongona gikoragwo na Ngai either Ngai sorry to say kana ana adeite reke tumite deite tondu no kinya akorwo ari Ngai uria ithu tugaga no ukorwo ni Ngai ungi na ni gukoragwo nigetha gukorwo na kigongona ni gukorwo na kindu tagwo a giving a sacrifice na kuria gwitu kwa Jesu Kristo ri already Jesu ni aheanite gigongona tondu thakame ya Jesu Kristo ni igongona no riu ri ni ndathi kigongona-ini kiu na ni ngubatara kuruta igongona ri nguruta ki kirikano kirauga atiriri tuheane miri itu ta igongona rimwe so ni ndathi ri kuria ndu ngigwa makiuga atiriri Jesu ni aturutire mathire mothe na gituhereria nima na by the way mundu ona gikorwo na mathire maria okugaga mahacora mafuriza mako Jesu oke na ni muhonoku no guthii iguru koguo tutiraria uhoro wa we kuhonokio turaria uhoro wa riri nigetha ndirute thina-ini uyu nyamare ya muturire wa guku thi to ni kwenda yagagire ni ukwendaga kuoka magarurira ni ukwenda ugira na gakari gutire mundu ungithura tugire poverty is stronghold ni kurabatara ona we wirutire na ni ho uturera mundu atiriri etha igongona na ni hakoragwo na kindu gitagwo promise Ngai uria gukwirira na ni hakoragwo na muthinjiri ri no akorwo ari muthinjiri tari guo tukugaga uhoro wa bishop tukauga uhoro wa father tukauga uhoro wa mutungatiri ucio ni muthinjiri na no wega kwira andu nigetha matikae kuigwa mundu arigwa hata koko ari kuraihu ona we muthinjiri yoso na a priest of yourself but ni kuringanaga ni thina uri kura guthumbura kuri thina ungi guthumbura oigwe I need to connect with another I need to connect na maguta maiga iguru ni ndiramenya ndi muthinjiri no makuringana githina gikiura kingiite kithindikite ni kubatara gu connect na mundu uriga iguru na hau ni hokaga no nginya uthie kwi muthinjiri nigetha ukauge twaria uhoro wa how to deal with ungodly patterns iria ri miturire itu na ni tuciugire
koguo ri ne hau turaria atiriri you need to be before an altar. True. No wega kuga ati ni tondu ni njui rimwe andu mugaga Jesu niwe watwikire ni Jesu ni wega niwe ikigongona na niwe igongona na niwe muthinjiri Jesu arugamagira maundu macio mothe matatu no nawe ri it is a covenant giving. What are you bringing on the table? Wareheke na ikoni wahotha mwiri waku ri ari boto ina ngwini ana fiu aikoni wahotha mwiri waku ri ona indo cia muhuko ri neana kiria ona nengerana kwi Ngai ri gitiagire gukurituhia aikoni wihothete mwiri igana kwa igana ona kiria uthukumite tondu wina mwiri so kindu kiria kiritu muno kwihotha ri ni mwiri na aikoni wehotha your body, your soul and your spirit even what kiria uthukumaga gitigikugia kwihotha ni ukuhota kwihotha so nigetha twiurie atiriri tungiuma handu haha atia niki gigituma tuhote kuma ne tungihota gwika na nigu tungithi hau angi ni tuguthie matina matatu maria nigetha mundu wothe ndakaigue ni ndakimenya ni ndakirwo ndanageria Tota ukora kwe mundu anageria no ndanageria njira iria tuguthie nayo kana ndanageria no ndi ndakinya hau watwira umuthi kana ndanageria no ngekora ngiremwo kana ndigatagati-ini kana kiundu kiu gigacoka hau niho andu magiaga bitterness wakora mundu ni arakara aigua ona Ngai ucio ndikumwenda. Wow. Tukurugeitha tucokererie na ni ndirerwo ni Peter Kongo wa GDC Sacco. Ucio ni andika wega uga mimi nasalimia chef. Thank you very much. Finally. Peter Kongo wa GDC Sacco. Thank you very much, Peter. GDC Sacco ni Githunguri Dairy Cooperative. Yes. Bishop Mothe nake akauga we ageithia Stacy. Mheshimiwa Ikonya and happy birthday MCA Mheshimiwa Ikonya Metho ma Kiambu. Mabururi. Nake agaikorwo mitambo-ini ndari mundu aregeithiria we arauga ni arafuata the teachings. Yes. Na mama Phoebe onake mitambo-ini tukurugeitha tucokererie ondo ma Ngai ndireciria ni makoragwo me marito muno na marito hagarire ithu turabatara kumanyita ora turenda Ngai atwikire matikoragwo me marito na andu macaguraga kuigua uria o marenda. Wow. Mundu acagura tukiuge ate ithu na githeti tukirugia itha thomerwo mohoro tondu ndani haha ni akinyire kuri andu maugaga ati mundu ng'ania for example ngihuthira ta Bishop Ben ni muheani muno na nikio koragwo na a compassionate forum ni muheani muno yes true aheanaga arutite ku itiguheo na akaheana ni waruta kameme gaku tumitambo-ini ni kurugia turarugia hau hakuheana ni hakuheana kiugo kiugaga atiriri thiini wa Korintho 2 ndama ni muheani yes gathemba ndiwe kana ni muheani ni muheani Korintho 2 yugaga atiriri gicigo gia 9 urio handaga tunini agagetha gatunini uyu muheani muno ri tondu kwa Ngai ti mugunda wa mahiga momo ri uria araheana niguo arathimu yes waheana na kamenio kagairwo nako noguo na kaihuri haya tukirugeitha tucokererie ni tuguthi tunyitite o mundu na ihinda riake kuringana na uria o mundu akitaukitwo kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi ni mohoro ma kameme kayo ka muingi ati polisi wanaweka roadblock nisingie naro nimefika sijafika Harambee. William Samoei Ruto amejua nguvu ya kupeana hongo hata kwa wabunge. Na mimi nasikia wanasema wataiba kura. Tulieni, mimi nimefika. Na wao pia wamemwaga pesa, si wametembea huku? Ni kuri andu borithi irahuthika na mbica ciao ni ndute irahuthirwo guthie guikia tear gas fetoro-ini haria kameme irari na igongona andu acio nginya thaa ici matire maranyitwo aria maraikirio tear gas na maramenyeka ni ariku Uma weigiririku no shaba Atongoria kuria Narok gukomithia ngaheha cia kiuteti iria iratithukire mwena ucio na aciari haria mari na ihe irarua ni marathingiririo marumirire nduire wa Mugikuyu. Giceceni no kiria kimwe gia kameme kayo ka muingi maya ni mohoro ma thaa 7 na ni ciemeraho no ratwamukira imwe kwa imwe kuma nyumba-ini ya DSM Place. Amukira ngeithi njitagwo Dan Wainaina.
Atongoria ngũrani ya kĩũteti kaunti-inĩ ya Narok magĩtongorio nĩ ũrĩa warĩ mũmbunge wa Narok ya rũgongo Moitalel Ole Kenta. Rĩu nĩ makomithĩtie ngahĩha iria iratuthũkire taũni-inĩ ya Narok magĩteterithia bata wa thayũ mbere, hĩndĩ ona thutha wa ithurano nini iria itanyĩtwo mũthĩ wa oke. Na ningetaka kuambia serikali ya Rais Ruto, tafadhali zungumza na watu wako wasilete Narok mambo ambayo hamwezi kusimamisha. Chama cha UDA Kenya sio yenu peke yenu, nchi yetu sisi wote. Tafadhali, kama mnajua hamutashinda kura, mkubali kushindwa sababu mtashindwa. Ningetaka kuomba idara ya polisi msiwe na upande, sababu hakuna kitu haibadiliki. UDA wametengeneza guns na wakachikana na polisi na wakaenda kutufuruga, wametupa tear gas, wametupa live bullet, na hata mimi nimekuwa targeted kwa sababu kimbishwa na gun ambaye gari haina namba, tukakimbishwa mpaka msituni. Na hiyo tunakemea kusema hiyo sio haki, na hata watu wameumia, hata mimi Sadera nimeumia mguu. Polisi wafanya kazi yao na wafanya kazi ya haki. Nĩ mũrũgamo ũnyitĩtwo mbaru nĩ Joshua Ole Kaputa ũrĩa nĩ ũmwe wa arĩa mararĩ kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩu, akiuga onake nĩ aratharĩkĩirwo na ngari yake gũthũkangio. Orĩtie ndũrĩrĩ ciothe iria irĩ mwena ũcio wa Narok Town kũhĩmbĩria thayũ ona thengia ya gũkorwo na mĩrũgamo ngũrani ya kĩũteti. Nimeshangaa kuona UDA wanakuja kutupa mawe, wanakuja kutuma guns ili waweze kuumiza watu wetu. Mimi niliumizwa mkono nilipokuwa juu ya gari yangu, na ninashukuru Mungu ya kwamba amenibeba, lakini nimeumia na imetibiwa. Lakini nimestuka sana kuona ya kwamba watu ambao tulikuwa tunafikiria wanapenda amani hii town hawapendi, especially hii chama ya UDA. Sisi tumestuka sana, na mimi ningependa kusema uwezi sukumilia mtu chochote. Mtu kama hakutaki kukuchagua hauwezi mforsia. Ningependa kusema ya kwamba sisi tukiwa Jubilee tunapenda amani, na ningependa kuomba watu wa Narok Town tukae kwa amani, tukubaliane ya kwamba amani ndio kila kitu. Ukabila haitatusaidia. Watu wakileta mambo ya ukabila katika uchaguzi hii haitatusaidia. Mimi ni Masai, lakini ninasaidia Wakikuyu, nasaidia Wajaluo, nasaidia Wakamba, nasaidia tribes zote. Lakini leo hatukurushiwa mawe na kugongwa na kuumizwa mkono, imenishangaza sana. Ningeomba tu bado watu wa Narok Town tukae kwa amani, tupendane, na siku ya 27 thirikari nĩ thingatĩtwo ĩheage mweke wa mbere kũrĩ akũria mũcere kuma kũrĩa Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga rĩrĩa ĩrarĩra mĩtaratara na mĩbango ya ũgũri wa mũcere. Kenya ĩgũraga metric tani 939 o mwaka kuma nja ya bũrũri, rĩrĩ nao arĩmi makũragia metric tani ciahinga 230 o mwaka. Mwandĩki witũ wa mohoro Richard Mugo arĩ na riboti ĩno. Nĩ ndeto ĩtarĩirio nĩ mũmbunge wa Mwea nĩwe Mary Maingi, na ũrĩa orĩte thirikari kwambaga kũgũrĩra mũrĩmi wa Mwea mũcere wake mbere ya gwĩtĩkĩria mũcere kuma nja wa bũrũri. Mũcere nĩ ũra importwo tũtemarĩkĩrie kũgũrĩrwo na tũtĩkenaga nĩ ndeto icio, na nĩ tũragia nginya thirikari matikanacoke kũgũra mũcere kuma nja matambĩte kũngania witũ wa Mwea ũkathira mathito-inĩ. No ndagĩkĩ no tũtikĩna mũcere ũmwe thito, mũcere nĩ mũgũre, no nĩ ũrona nĩ kũgetha tũraketha. Kũgĩkĩrĩ ũgu mũmbunge Mary Maingi nĩ athingatĩte thirikari kũthagathaga kĩgĩna gĩa kũgũra mũcere kuma kwĩ arĩmi ma Mwea rĩrĩ mĩbango ya gũketha mũcere wa kĩmera gĩkĩ ĩrathi na mbere, akiuga mũcere wa rita rĩrĩ nĩ ũgũkorwo wĩ mũingĩ ũkĩringithanio na wa kĩmera kĩbetũku. I know in the last 2 months all our rice was bought by the government through KNTC. We are now harvesting more rice. We are even going to have more rice than we gave to government last 2 months. So I am appealing that no rice should be imported into this country before all the Mwea rice is bought. And I shall continue to exert pressure until the government buys all our rice before any import. Ibindani o rĩu nĩ atarĩrie bata kũthondekwo kwa barabara iria ituĩkanĩire mĩgũnda-inĩ ya mũcere. Nĩgetha cost ya kumĩria mũcere kuma mũgũnda ũtwara thoko ĩtige gũkoragwo ĩ 1,000 rĩrĩa kũraura mbura, ĩkoragwo ĩ 200 ũguo kana ĩ 100 tondũ barabara nĩ nyue. Rĩu no nginya tũthondeke barabara citũ ici cia gũkũ mahĩka-inĩ nĩgetha mũkũria wa mũcere rĩ agakoragwo cost of production nĩ ũkire thĩ. Ngĩribotera Kameme kayũ ka mũingĩ Kirinyaga, rĩtwa rĩakwa nĩ Richard Mugo. Na tũrĩ o matũra-inĩ nĩ atĩ aciari arĩa marĩ na ihĩ irarua ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ mathingĩrĩirio marũmĩrĩre mĩtaratara ya irua kũringana na ũndũire wa Mũgĩkũyũ. Maya mokĩte rĩrĩ magongona ma irua ma mwaka ũyũ mathiĩte na mbere na kũinĩkĩrĩra mweri ũmwe tu mbere ya imwana icio.
kwambĩrĩria mathomo ma grade ya 10. Mwandĩki witũ wa mohoro kaunti-inĩ ya Kiambu Wambui wa Icũgũ arĩ na ici ciĩgiĩ irua. Mwena wa Kino Kiambu kũrĩa ciumĩri 170 icoketio moko-inĩ ma aciari ao, mũtongoria wa ndudi ya Gĩkũyũ Captain Kũng'ũ Mũigai nĩ ahinyĩrĩirie ciumĩri itibatiĩ gwĩtio mbũri ya wĩihwa, akiuga nĩ ciana nini itarĩ kĩndũ. Mwana agĩthiĩ kũhoya mama we irua ndarĩ kĩndũ etagio. Ũguo ciana ici itirĩ na thirĩ wa mũndũ. Tiwe wĩ mama we wĩrage mwana we nĩ ũtũraga na mbũri yakwa. Mwana ndetagio kĩndũ tondũ ndakĩrĩ kĩndũ, na ithe nĩ aracirie kwa mama we. Ningĩ no ahinyĩrĩirie irũanĩria athuri gũkũ akĩũria kanitha ĩtĩkĩre gũtigĩra wĩra ũcio ndundu ya kĩama. Kanitha wĩra wao nĩ mahunjĩria andũ mathiĩ matu-inĩ, marehere athuri maruithie ciana. Ona inyuĩ mũraruithĩria mĩciĩ, mũmenye nĩ ũgwati mũnene mũno. Mũraigua gwĩ ciana irakua, igekwo reherei athuri. Ũrĩa kanitha ĩtathiaga gũthi kũracĩria mũndũ, gũcoka ũndũire, ona irua rĩcokio ũndũire-inĩ. Maũndũ maya mangĩ ithuĩ tũtigĩire kanitha na mathirikari nĩ tũmĩtigĩire. No ndĩhoya tungatĩri arĩa Agĩkũyũ aitũ matige gũte ciana citũ, tondũ nĩ ũrakora ciana icio nĩ iroka igatwĩra icio ciruire kanitha, igatwĩraga irakoragwo kũu kanitha nginya na atumia. O ta ũrĩa tũĩ mwana wa kahĩ arĩkia kũrua nĩ akoragwo na ruo, ũguo mwana ũcio ndarabatara gũkorwo akĩona mũndũ mũka mbere yake. Ũndũ ũcio kaigua gĩtwĩkĩra kĩeha mũno, na ciana icio kaigua nĩ iraikara mũno ingĩkahona. Igongona o ta rĩrĩ ciumĩri 60 nĩ icoketio moko-inĩ ma aciari ao itũũra-inĩ rĩa Ndaraca Juja, kũrĩa aciari morĩtio gwĩkĩrĩra magongona ma ituga na gũthembera ciana ciao mbere ya gũcoka thukuru nĩguo kũhotithia ciana gũthiĩ marũngo mothe. Agĩkũyũ matirĩhagia magongona. Mũndũ oka gũgũthembera mwana waku, we nĩwe ũkũmũhe nduhi ĩrĩa ũkwenda. No ũngĩona mũndũ oka kwĩra ndĩrenda 20,000 thembere mwana waku, ũcio nĩ mũkora na mũtikae gwĩtĩkĩra. Oho nĩ morĩtie aciari gũthingata ciana ciao kwaragia rũthiomi rwa Gĩkũyũ rũrĩa rũthiĩte na mbere na gũtirikwo. Tondũ nĩ kĩeha tũkĩaria ma tũkaigua mũndũ araria rũgenge, no amũria rĩtwa rĩake arakweta Kamau kana Njoroge, no amwĩra arie Gĩkũyũ ndangĩhota kwaria Gĩkũyũ. Na ithuĩ athuri twoe jukumu citũ tũtare ciana ici citũ, tondũ mũndũ aheanaga kĩrĩa nakĩ. Nĩgetha nacio ciana ici citũ nacio cihote kũhe ciana ciao Gĩkũyũ. Handũ-inĩ ha Kameme Kayũ ka mũingĩ kuma Kino kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Wambui wa Icũgũ. Ngatho cia mwanya Wambui wa Icũgũ. Tukiuma nja ya bũrũri nĩ atĩ njorua ya ũini wa nyĩmbo cia reggae Jimmy Cliff nĩ akuĩte arĩ na ũkũrũ wa mĩaka 81. Gĩkuũ gĩa Cliff kĩanĩrĩirwo nĩ mũtumia wake kũhĩtũkĩra ndũmĩrĩri mũtambo-inĩ wa Instagram ĩrĩa ithĩranĩtie atĩ Jimmy Cliff akuĩte thutha wa gũtorio nĩ mũrimũ wa pneumonia. Jimmy Cliff ainĩte nyĩmbo kĩhĩri cia reggae iria ciacio nĩ hamwe na Journey, You Can Get It If You Really Want It, The Harder They Come, Wonderful World, Beautiful People. If you really want. Arohurũka hathayo Jimmy Cliff. Macio nĩmo marĩ thĩinĩ rĩa rĩkuo ya mohoro mangĩ mohoro cihanda wega thaa 8 cia mĩaraho. Njĩtagwo Dan Wainaina. Ũma wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma Kameme Kayũ ka mũingĩ. Ũngĩkorwo wĩna ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro, hũra thimũ namba 0704 111 555. Wakinya thainya mitambo-inĩ ya Kameme Kayũ ka mũingĩ Jumatatu nginya Gatano nĩ ithaa rĩa gũcanjamũka. Mũthuri wa Kĩrũba aka Baby Tops. Karibu sana mitambo-inĩ. Na ningetwa Gathemba mwenyewe Mũtaikinya Kingpin himself. Mwago mũtheri. Nĩ ithaa rĩa Shai na T-Master ũkĩreherwo nĩ Canjamũka. Alipoamka kwa ndoto na kurudi duniani, akarudi roho ikarudi kwa mwili. Akasahau kukuja Kameme. Yugoslavia. Canjamũka Jumatatu nginya Gatano mitambo-inĩ ya Kameme Kayũ ka mũingĩ. Thank you so much. Gũkũ nĩ gwa Kameme Kayũ ka mũingĩ tũgĩthiĩ na mbere na gũcanjamũka. A very good afternoon. Na niĩ njĩtagwo Baby Top. Yes, na nĩgetho Chef Gathemba the T-Master. Chef Gathemba. Yes, the Baby T-Master. We, ta ngũnjĩra cabaci hau na mboco. Gekeno, raha, chapati, soft, ugali, kushika. Mũikari wa Rongai na matũũra marĩa marigicĩirie. Gatano gaka twĩgwakuja ũkoshemanie na Team Canjamũka ĩmwe kwa ĩmwe kuma Masai Mall Rongai, na oho kũndio rwĩmbo nĩ Samido Waithaka wa Jane, ũcoke ũtukanĩrio rwĩmbo nĩ DJ Dibull. Special appearance ya Mwĩhaki. Rũcinĩ ndokĩra
kabagala nĩ gatano gaka ĩmwe kwa ĩmwe kuma Masai Mall Rongai tumagarĩtio nĩ Raha Premium Kabagala. Thank you so much. Goko nĩ gwa kameme kao ka mũingĩ tuthiĩte wega na no wega gũgĩkũnyita ũgeni tũkĩrĩkĩrĩria ithaa rĩrĩ na Reverend Lydia Kahiga na tuthiĩte wega tũkĩthoma ũhoro wa ungodly patterns, maũndũ marĩa matũra magũcokagia na thutha ũgathiũrũrũka no mbere nĩrenda gũkwĩra wona waingĩra harĩa ha Total Energies. Yes, ũgũre wĩiro wa Rubia engine oil kuma gwa Total Energies. Wĩiro ũyũ nĩ mwega mũno, wagũra lita 5 ũkaheo lita ĩngĩ ĩmwe free thĩinĩ wa promotion ya weretwo Rubia beba promotion ĩrĩa ĩcokete na gakorwo ĩnjaga makĩria. Watũwĩka service ngari yaku, rori, bathi, ngari nini, ingĩra thĩinĩ wa Total Energies wĩtie Rubia engine oil ũkenere Rubia beba promotion. The Unclaimed Financial Assets Authority onyitanĩrĩire na Kiambu County Commissioner nĩ marakũnyita ũgeni kĩgomano-inĩ kĩa Reunification Clinic kĩrĩa gĩkahanĩka Thika Stadium tarĩki 24 nginyagia tarĩki 28 November kwambĩrĩria thaa 2 cia rũcinĩ nginyagia thaa 11 cia hwaĩ-inĩ. Ũka ũrorerwo mbeca ciaku na oho ũhote gũkinyĩra indo ciaku iria ciũrĩte, shares, account cia bengi iria cihingĩtwo, insurance policies na indo ingĩ nyingĩ. Ũka na gĩbandĩ gĩaku, death certificate cia arĩa wendete, ona kana organization registration documents. Ndũkahĩtũkwo nĩ mweke wa gũkinyĩra kĩrĩa kĩrĩ gĩaku. The Unclaimed Financial Assets Authority. Receive, safeguard, reunite. Nyongerera kamucara 36 liters waurithani na ciringi 50 icio nĩ ngiri 800 mweri ũmwe nĩ ciringi ngiri 54 ndungata Ngai nyongerera kamucara. Ũguo nĩguo arĩa marahũthĩra irio cia mahiũ cia Joy Max marakenerera Joy Max Feeds kuma Joy Millers Limited. We mũrĩmi ũrĩ na itanya rĩa kuongerera magetha mũgũnda-inĩ, Botachem tũrĩ na ndawa itiganĩte cia mĩmera na mahiũ. Ndawa ici cia kuma Botachem nĩ ironekana agrovet-inĩ ĩrĩa gũkuhĩrĩirie. Kumenya maingĩ ũrĩa ũngĩongerera magetha mũgũnda-inĩ waku na Botachem nĩ tũkĩhomoka na Mansai Monakata mĩtambo-inĩ ya Kameme kayo ka mũingĩ. Nĩ thaa mũgwanja na ndagĩka 18 mathaa ũkĩmenyithio nĩ Petans Driving School and Computer College tũgĩkũrehera Karada Usikae Idol Campaign kũrĩ we ũrarĩkirie form 4 na hihi gũtuĩte itua rĩa kothi ĩrĩa ũrenda gwĩka kana ũrona college fee ĩna nditi. Horera Petans Driving School and Computer College twĩ nawe wĩyandĩkithie ũmũthĩ wĩgwatĩre skills igũteithia gũshape your destiny. Tũcerere Nairobi Capital House hakuhĩ na Ambassador Hotel, Utawala, Kahawa Wendani, Githurai 44, Zimmerman, Kawa West, Umoja na koge koingĩ. Tũhũrĩre thimũ 0721 328383. Nyumba ya mũmbi-inĩ twĩtire tũrĩthikagĩrĩria Kameme nĩ redio ĩkinyanĩire kĩro harĩa ũmemerekia bũrũri-inĩ. Kameme FM, Kameme FM, handũ hothe wathiĩ no Kameme. Kameme FM, Kameme FM, nĩ magakanĩka yũka mũingĩ. Kameme FM, Kameme FM, nĩ magakanĩka yũka mũingĩ. Gakanĩka yũka mũingĩ nĩ ngatho gũkũ nĩ gwa Kameme tũgĩcokereria. Asante sana wora tũthikĩrĩria wĩ gũkũ Kenya na kũrĩa na Kenya. A very good afternoon na niĩ njĩtagwo Baby T. Yes, na nĩgetho chef Gathemba the team Ashtam. Kamũcere nĩ ũkũrĩa wega ka Jamii Pure Rice. Yes, Jamii Pure Pishori Rice. Na ndeto njega nĩ atĩ mena offer nene mũno ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere mambura maya ma thigũkũ. Wona waingĩra Naivas o yothe hakuhĩ nawe ũgũkenera offer ũtangĩtigithia cia Jamii Pure Pishori Rice. Mũtũrika yore na thimũ njerũ ũgĩtogete ta bomu. Ĩno nĩ thimũ ya M-Kopa ya kũrĩha kahora kahora o mũthenya. Ĩno nĩ thimũ ya hinya, thimũ smart, mbeca smart. Haiya mũturi, thimũ smart, mbeca smart. Sikona ini atena kũrĩha o mũthenya. Thimũ ya M-Kopa nĩyo maũndũ mothe. Warĩha wega ũtegũtĩrĩria ũgaqualify kũheo mkopo wa mbeca cash rĩrĩa wenda boost. To thimũ tu nĩ makĩria ma thimũ. Haiya, thimũ ĩragũteithia kuoya loan. Ĩni, yani smartphone, mbeca smart na interest ya the view. Ndũkagĩe na stress, ũrĩ na M-Kopa, ũrĩ set. Ingĩra mũtaratara-inĩ wa thimũ smart,
Besha Smart uri na M-Kopa uri sawa fyo shera nduka-inĩ ya M-Kopa ĩrĩa ĩgũkuhĩrĩirie. Mwanake mũirĩtu nĩ ũrarĩkirie form 4 na hihi ndũtuĩte itua rĩa kothi ĩrĩa ũrenda gwĩka. Rĩu horera tondu Petans Driving School and Computer College rĩrĩ tũrĩ na Karanda usikae idle campaign twĩ hamwe nawe na niwe twetereire. Tũcerere Nairobi Capital House, Kasarani, Kayole, Utawala, Ruai, Kahawa Wedani, Githurai 44, Zimmerman, Kahawa West, Santon, Mweki, Ruaka, Huruma, Dadora, Kariobangi, Buruburu, Umoja, Tasia, South B, Dagureti, Kangemi, Kawangware na Koge Koige. Thimone 0705050504. Facebook ni Petans Driving School and Computer College -Kenya. Go TV maratwira atia time master. Yes, Go TV maratwira ne wega rita riri mwa ciana cie mucio make sure no wa reconnect kana ku upgrade na tha ici Go TV value ni shiringi 599 makauga tumefungulia value hikrisi hihinya star 423 hash kana huthire my Go TV app nigetha reconnect kana upgrade Go TV. We ta gojira shafacinya hau na mboco Gekeno, raha, chapati, soft, ugali, kushika. Moikari wa Rongai na matora maria marigicĩirie gatano gaka twĩgwakuja ũkoshemanie na Team Shanjamoka ĩmwe kwa ĩmwe kuma Masai Mall Rongai na ohokudio rwĩmbo nĩ Samido Waithaka wa Jane ocokio tukanĩrio rwĩmbo nĩ DJ Dibull. Special appearance ya Mwihaki Tosine dokega Kavagala Negatano gaka ĩmwe kwa ĩmwe kuma Masai Mall Rongai tumagaretio nĩ Raha Premium Kavagara nĩ thaa mũgwanja na ndagĩka 22 mathaa ũkĩmenyithio nĩ Onja Majarin nĩ njega mũno hĩndĩ ĩrĩa ũrekĩra toast-inĩ pancake oginyagia keki-inĩ ĩrigũkaga wega na nĩ njega hĩndĩ ya breakfast lunch bite ona kana rĩrĩa mwĩna snacks cia kwĩrorera movie. Onja Majarin nĩ yendetwo nĩ aciari Kenya ng'ima nacio ciana no gũcona iracona thani nĩ kũigua wega. Wathiĩ nduka-inĩ ĩtia Onja Majarin, it's better than butter. Onja Majarin, your family's everyday flavor, a quality product from Pwani Oil. All right, thank you so much. Netuthiete wega na twacokereria gutiri undu ungi tuguthi turihite na Reverend Lydia Kahiga na no wega gukwira ati intakes na offers shikoria gwa Petans Technical College. Yes, ni wega wa na beno ya thimu ya Petans ni 0707 490 390 0707 490 390 kana wekinye ruhonge ruothe rwa Petans hakuhe nawe nigetha umenye makiria ma offers ici ciao. No wega ningi gwikuririkania we muikari wa kore gwetagwo Rongai, Kiserian, Ore Poros, Ngong, Kware Gataka, Kware matura macio mothe ni kuri nginya Nazareth. Nazareth vitari o hau guo etagwo Nazareth. Ni na kukweli Dikoro na gukoro gaitagwo riri ditagwo Nazareth. Ni nginya ma university oe menya tu Nazareth na university we ona junction riri icio tuticio wewe menya we muikari wa Rongai na matora maria marigicĩirie Friday no twĩgwa kuja o hau Masai Mall niho tugakorwo tumagaretio ni Joy Millers Limited twina Kavagara super premium original flour hiyo ni ugali tuko na ya ngano tuko na ya Mwivoko atashia mahio iko tuko na kaswitira kaswiti kale kadogo kanusu kilo tutakupea switi ne yumiria mauru magakorwo me very good and very nice this Friday December 2025 Comrades Dream Team magakorwo magĩkũngũĩra mĩaka 10 ya wagĩrĩru na ũhotani thĩinĩ wa insurance, real estate, investments, healthcare services na home-based caregiving. Nyitanĩra na Gathuke Mondo na Chef Gathemba live on location Quickmart Grounds Thedegua kurigania na Comrades Office. Comrades, empowering our shareholders through financial strength and well-being. Right, tuthiete wega na rĩu nĩngũgũcokia moja kwa moja nginya mwena wa Mathaa ũkĩmenyithio nĩ Go TV
mambura-inĩ maya Go TV nĩrarehe family yaku hamwe na mwago wa tabarĩra na ifidi itarathira kuma drama Stalazizi, thenema cia Christmas, mufira na cartoons cia ciana. Reconnect Omothi na Go TV Value na ciringi 599 ukenere mahinda mathaka Christmas ino nĩ ũndũ mũhũthũ. Hihinya *423# kana ũhũthĩre my Go TV app ku reconnect kana ku upgrade. Go TV tumefungulia value hii krisi. Kabebe kayo kama igete gicaca mukara ritagwo baby top njira kwa igwe ndagwa kirire ndagwo di master nke mojo ragia uramera nyagirire uthio ni kungia tatuwe tureka ati kuko kwa Go TV moko hinya *423# kana my Go TV app muri connect na mo upgrade mwirorere tabarĩra na thenema tushautie tashokera wega tuigwe hinya *423# kana uthire my Go TV app nigetha uri connect kana upgrade hota gukenerera mabura ma mathi guku thenema thaka muno thiini wa Go TV. Right, love it. Thank you ario the man atuthikiriria ndure wa makogu Ngome nĩ Stacy kaundu kau kangenia muno Reverend nĩtũcokereria na nĩtũthiĩte wega na nĩtũraigua ũrĩa tũrathiĩ tũthiĩte na twĩ thimu-inĩ tũtirĩ tũrora thimu-inĩ ya overcoming ungodly patterns in our lives. Twĩ mũtambo-inĩ piũ. Well done. Thank you. Harĩ ũndũ twambĩrĩirie na gacai no tũthiĩte o wega tutinaririkana kuga kiugo kiria kiratutongoria niguo akirari nguragia nituriganirwo ni the verse kiugo kiria kiratongoria maundu-ini ma mothe kithini wa kiambiriria ni Genesis. Yes. Genesis 1 26 to 28 nikio kiugaga atiriri nake Ngai akiumba mundu akimomba muthuri na mutumia agicoka akimera mathie mathamake macoke ma multiply koguo ni hari na maundu meri haha hari horo ni wega andu manyitie ati Ngai ti gukena akenaga riria miturire itu irathi inyamarikite riria turanyamarika no kiutige keno kia Ngai Yesu Kristo nake akicoka kiuga thiini wa Johana 10:10 ati nie ndokire nigetha inyue mugie na muoyo na mugie na guo kuna kugo horo wa muoyo to muoyo ro tagathira wa tene ni mwega ucio ono muthi riria ukuhota kuria kirio kwenda ucio no muoyo riria ciana ciaku iguthoma wega no muoyo riria urahota kugura kirio renda Guria wina wira mwega nduragiana na bosi ndurahota gutherema nwagia na promotion riria wambia biashara ya therema that is life na niyo Jesu augire I came niye Jesu ndokire nigetha muge na muoyo na muge na gukuna koguo tukanyithania the Old Testament and the New Testament tuge atiriri ni wega kunyita ati Ngai Ngai ndakenaga eturagera mathina tiga gwitikira mathina as the itagwate nitaka kaundu karia tu owe na utige kuhindi ciothe kumenyagira o mundu atige kumenyagira onanie je kumenyera hindi ciothe kwina thina muthikiririo cio tari your tongue tari akiuga ate na niguo mathina maingiire goko na mutungatiri aratwira twambe tutware tiga kuina thina tiga wimenyerie kuga atiriri ndahota ukorwo ndina ina situation no ni guthira tondu ndi wa Ngai na Ngai anjirire njuke thino nyambe ndimithamake I subdue it and then I multiply macio ni maundu maria Ngai atwirire koguo tukiria uhoro wa kweheria mathina ri tutiraria uhoro turi nja ya kiugo kia Ngai turenda kuga ati maundu maya ri ona ngikorwo ni maturite kwanyu ri no ko nikio Ngai ningi kiugo kikauga ati thiini wa ciugo thini wa Hosea 3:4 ciugo Hosea ikauga atiriri andu akomoraga ni kwaga umenyo koguo nikio twi haha nigetha tuge na uhoro wa kumenya na twiyurie uria tungihota gwika ni tukugite tukirugia tukicoka mwena ungi tukuga ni tukwaria uhoro wa maundu matatu undu wa mbere nigetha utigane na undu uyu he andu kugite uhoro wa ndira maundu mokire maundu mokanitie na inyu na githungu tumetaga bloodline or generational maundu mokire ni tukwamba tuma uproot koguo maundu ni matatu wa mbere ni ku uproot kwa pruti na retwa regere ni tukuge ni kuhera tondu gutire kwa pruti kungi rege shosho wito ni atigire eka undu karege ni ngirire maundu-ini ma ugonorogi kana rege ni turandiru na kigogona kia andu gukorwo mena maundu ma uthari muno ni kwa na roho wa polygamy na kumbere na ni tukwenda kurugamia ihiko
turari kwa atiriri how do we do? We repent. Uproot. Yes. Okay. Koguo ni horo wa kuhera na riu no ngakuga ni kuhera na guturira Ngai na noguo turia Ngai thuothe ni guthie riu twira-ini njega twekwaga nginya gathemba muno nore mone arikagira muno muthari ararikira auta to scripture nejirie na chai umuthi riu ni mutindekane muturire so ni horo wa kuruta kwa pruti kwa pruti ni ta ku repent ta tu yana kana roje ka mugunda teke tuge for example ni ndahe mugunda ni Ngai muturire wakwa ni mugunda ni ndahe mugunda ni ndakora ni wahanditwo indo itaramenya ona ndagirie gutherema ngakora kindu ni kiahinga tukagirie kuhoya ciana igakua andu makakua ciana irenda that is also death no wega andu manyite oguo ati mwana muria wothe conceived ni mwana ni murati ciana ni irakua ni kuri no horo wa kuri na roho wa miscarriage na miscarriage to miscarriage ya ciana ukoraga kwina ginya miscarriage ya maundu mangi andu ni magia mawira no matiratherema marakinya handu mundu ucio ndakauma hari ari mwanake ni ahikania mutumia agiaga ciana igarike ciana igere igathie oaga igathie muceria kirigo niki giki kari ki mwana wakwe kire maundu macio mothe we ni wahairwo mugunda no mugunda ucio ukorire na ngamba ti kwenda ni tondu hau ni wekorereire kuri maundu na twagirie horo wa stronghold no ikoro ginya ciumite thiini wa kuria wikaraga ha itura riria wikaraga kuri kundu ungithi tariu ni wega twariria andu mari Saudi Arabia mabururi macio ni makoragwo no horo wa kuhinyiririo ni hari na karoho ni kona karoho wa slavery no kaigwa micime ingi arafu ni mari kiundu gia kutuhinyiriria that is it na ndironire mukenya wa taxi akihurwo anga Dubai or something like that mari roho ucio wa kwenda gutuhinyiriria yes it is a slavery thing the stronghold koguo mundu akiumagara agithie kou akamenya ni ari ngangana na kigogona giki ni ari ngangana na stronghold yeno abe uproot yes abe atana di amenya nini denyitene na Ngai I have uprooted ni da repent na nigetha shaitani one gwa kuingira no nginya hakoro hari na mehia no angiaga ukoraga ni kuri andu mathia kuu na makauga ni kaidiraga na ici ni mahuraga thimo makauga ni gitonga gekwa ni kiega muno kinjitaga wa iguru igua ni maigaga yes koguo ni kuraringana na foundation iria we nayo hangikorwo he kahari kaundu kangituma unyitwo no kamatwo nita tugaga even ona James ibaida gihari kindu koguo ona maundu maya moru mari haria kire marenyitiriria so abo uproot regana na maundu maya mahere ni mugunda we naguo umunye giko na ndukana thine uge atiriri atiti ni ndambiririe maundu maya akire we kwekuo muthi we niwe we muoyo ukuga riu aciari matigire mandiga kundu woi matire kuo ona ringi mekuona matire na hinya we niwe we na hinya ekigo githini wa Gideon wa judges ni atiriri bururi kiaragio horo judges 7 kiaragio horo wa Gideon akinyamara muno na andu ni manyamaraga akiuria Ngai atiriri turanyamara niki akirwo ni Ngai kwina kigongona kiambirwo kia Ngai cia mbari ni thoguo thindio ithi ari muoyo akirwo we ni wo gukimunya so ni kwenda kwariria muthikiriria ndimwire atiriri tiga gucoka kuragia how come said rage matira kuwa murigo uyu Ngai akuithagia mundu umwe yes tondu Ngai ndagota kuruta na kirindi ni kirindi giake no athuraga umwe akamwira ira kirindi you become a leader tondu riri ni igua Ngai na in a different way stage yako igua Ngai in a different way we muthonyo kuigua na gathebona kya kuigua Ngai in a different way tungicemania hato kuruta wira wa kungangana guga henie ugo tiguo igua tiguo koguo Ngai ari ari umwe witu na coke atwire thiu iri andu aku yes koguo we uthuritwo ri tiga kuga ati ni nganganire muno ni jaire muno we ni we wititwo you been called for your people nigetha andu anyu mohoke so there is that uprooting ona riria mundu gwitwo Elijah ari kirima-ini gitagwo gya Karimeli ri ni amomorire magongona macio mari mabari akimeheria haria mambite so mundu wothe no nginya korwo akienda ku uproot na ku uproot ogani gwika atia ni kuhera na kuhera kwa hota gu take time kwa hota gu take time na kwa hota gu take uhoro wawe kwiohorithania na gwitigithukania na maundu the other thing twari mundu ciongi ni kaundu getagwo kwaria ciugo githetwo gugitwo kuga the power of the tongue is the power of the tongue yes kwaria ciugo iringaine riu na gutherema tondu kirikano kiuga ati handu hangi the power of life and death is in the tongue na gacoka gikongora hau ati that blessed is the person who knows how to use the tongue ati gukena ni mundu uria oi hinya wa rurimi so tondu ni twamenya hinya we rurimi-ini ri
twarie ciugo nikio igwa mundu akirotia kwiruma stop cussing tiga kwiruma o ti hindi ciothe urauga uru gwitu thina no thina gwitu na niguo andu makuire tutige gutire undu tocio na ni uguthira ona gikorwo ni urawona umenye wa waria niwe niwe urongerera undu ucio hinya ona Manyare ni atoinire ciugo cia kanua nĩ irĩ hinya no cirehe kĩrathimo kana kĩrumi ona ũngĩkorwo kwanyu nĩ ona kwĩna thĩna ambĩrĩria kũgarũra kiugo kiuga atĩ handũ hangĩ reke ũrĩa ũtarĩ hinya auge ndĩna hinya Ngai aratwĩra tuge ũguo nĩkĩ tondũ rĩrĩ nĩ aramenya atĩrĩrĩ kwaga kwaku hinya gwakorwo tiwe wĩna wahota gũkorwo tiwe ũtũmĩte wage hinya nĩ maũndũ marĩa wĩnamo na rĩrĩa ũrĩmbĩrĩria kũma-uproot ndũkamacokia arĩa arwaru mauge nĩ ahonu kĩu nĩkĩo nĩruo rwĩmbo rũu atĩ mũndũ mũrwaru ona warĩ ũgũkauga atĩrĩrĩ nĩ ngũhona tiga kuwa mari ndetigario gukua ni ugukua tene gukua ndirakua aya ni ugukua ona ndungitida na ni wega twire andu tiga gutida hindi ciothe ukirigariga kwa Ngai ukiuga mwathani riu ngira ni umare ndatigaria ni ndatigario gukua ni ni nguthira oi kwa Ngai utagitida ukirigariga urarigariga na no tugathie kuo tindo kiuga ni ukwenda gukua mundu ni atige kuga ni akwenda gutoto kwa Ngai ni baba witu koguo ri aikobo Ngai ni baba witu ugikorwo wira ku no kurira ri akuhingurira mirango iguru akuhingurira gucoka kwa ugo tiguo ndirendaga mundu etagwo Elijah ri akinegena akiuga ni ndigarite guku ndinyiki andu mekire guku gutire mundu ungi riu ni ngwenda gukua Ngai akimwira wa mbere reke ngukocoe ndina andu guku matainamirire mbari wa keri to ni urenda gukua giuke uka no utanoka nyamurira andu atatu tondu nwatiga wira utarikitie nyamurira andu atatu nigetha marikie wira waku so acio matinda makiuga ni magukua na we by the way no yakuga atiriri the spirit of mwari na roho wa depression ni gwite kuga wa depression na suicide niki undu kimwe kia maria twaririe haria mbere we utuga kuga ni ugukua cenjia your narrative ona waigwe to gukua regana hingura yes nie ndigukua nie ni gwega kuga uguo na ona waigwa gukirwa ati andu ni makwiriire barabara muno tugutwarithie tuthi kuria turathie na tuinuke na tutigukua yes na tutigukwira kwanza mambura ma Christmas yes ni wega kwaria uguo by the way tutirako ithui tukire haha na ni tugutura na 2026 ira tukoro haha 2027 tugagiukira ai niki tukike twina wira we mbere itu meni yes tondu kuria andu magathi iguru mori ati woka gwika atia maundu maria woka gwika atia we na ndungigicoka no kuria ni gutithia guthia ona tigutigacoka ukonaga maundu watigire manuthu no wakwire ngoro start to declare ati ni ngutoria hingura kanua no cenjie the way you speak the way you think in fact ukore kuri undu ngoma angienda gutuhitiri gututhukiria muno ni gutucenjia mindset tariu ona no wega kuga na tuikaraga bururi uyu na tutitwathira tutiguthira ni wega kuga bururi uyu ni ugutherema tutirathira hapana tutigethira ni wega kugaga mahinda mothe ni gugutherema na tutiramakania no uikarire giti ithui turi agutherema ona hindi ya covid no turatheremire na tutinakua so ni wega guikaraga ukiugaga ati nie ndikunyamara ona angikorwo gwitu ni guthikanitwo nie ndigũthira na nie ndigũkorwo ndĩrĩa amwe wacio mbĩrĩra-inĩ tondu tugire atiriri wona we muthĩnjĩri you are priest because you are a priest your words mean a lot to God. They are powerful. Yes rĩrĩa ciathiĩ kwĩ Ngai wĩ muthĩnjĩri koguo waria nĩ kũrĩ ũndũ ũraria no ũcio yes I'm a priest wow au nega we au nĩ ndaigua handũ ara weyo au ona tondu ũkĩtagio ici cia ngombo ndakĩigua wathi wega mũno ona tondu ũrerwo hau nĩ hega ama priest atĩ nĩ ndĩraria na Ngai aigue ũkĩrĩ mũthĩnjĩri me I choose to take that home I'm a priest yes koguo wandikĩrĩa muoyo rĩ no menye mũthĩnjĩri nĩ ahetwo rũtha rwa kũrathima kana kũruma so we korwo we muthĩnjĩri waku ri no wona ngikorwo ni urahota ni uraria ciugo no ukeruma ureruma na riu Ngai agugikate na ni wirumire na ni akuhete God has given us a will ninge tugwa ati thiini wa Genesis Ngai ni atuhete hinya wa gu subdue no ngikorwo ni dathura kwaga gu subdue Ngai akunjika atia by the way ni kindu magathie kwa ngoma ni kindu gitagwo will matua tikurigwo na nikio gutare kuracokwo kuma na iguru tondu andu matiothe matire mamenya riria thi gatunganio yothe ni ndirathi na gukurugongo na guku sabu na kuguturukana ngakora andu matoe kiugo kia Ngai reke ngwire muno ni ithu ni kwegagatia twegagatagia tukiugaga tutiramenya tucokerwo maita maingi mundu utari waigua
na ari oguku Kenya so agikuru Kenya guku gwitu ni kurenda matari maraigua ri until God Ngai atungania hindi yo niri agoka tondu hindi yo gutire mundu gathie kuga ndwanjirire na ni andu magathie ni tondu wa will the will is very powerful tua matua ku declare maundu mega ona angikorwo gwitu kwina roho wa rejection tari roho wa rejection kwa gatia ni twanario gwerire tukari horo wa single parents roho wa rejection maita maingi ukaga ni tondu mundu ni aregwo na mundu ni aregwo areke hiko-ini by the way muthuri waku no akurege fiu araria ndeto njuru iguru riaku agikurumaga no menye is an authority kogwo aria akwira uhana uguo niguo kuhana ugaikara oro uguo tondu he is a man of authority in your life na no wega kuga muthuri na mutumia makavanaga uguo kogwo ona mutumia no arume muthuri yes no uge we na ndwiciragia ona ndwithagia atumia tondu ni twaragia nao muno please tigai gucoka kuruma athuri anyu ona iko ndu ona tareciria muno tiga kuhingura ciana ici kabagukira nike twararia horo wa declaration tondu undu wake twambire undu wa mbere ni akwa pruti undu wake ni ku declare ciore ciugo iria irauma kanwa-ini gaku urauga atia uraria atia how are you speaking Niure na muciari nake ni ungi reke twaririe ciari ndagika imwe tu yes unagikuru mwana waku akurakariti atia wui tiga kumwita kiugo stop cursing don't curse na ni kuri rimwokoraga ni kuri bara ciarehwo gatagati ga ciana na muciari nigetha muciari acae mwana arumwo kogwo riria we muciari ungiona mwana agika kiundu ri tiga kuhiuha kucaya tondu gucaya gwaku ni kirumi muciari to nginya agweta kiugo ona kucaya kurakara kuigwa ta guthinikana kurira maithori iguru ria mwana kwanja mwana ucio ni arumwo kogwo aciari tondu waruma mwana ni rurira rwaku waruma ni ndiraithia ukuwa goro wacio ni generations ni bloodline no menye muthenya wa mithenya ni nawe na ti umuthi na ti rucio ni tugakorwo twi rungu rwa tiri ciana citu nicio igatheremia bloodline itu agikuru ni ndarumire mwana na marakara ri mwana ucio aguturia kirumi kiu agutura arumikite tondu ni wa murumire no ni ngwenda kwira aria manarumwo na ciari magakua mundu agikorwo wanarumwo na muciari agakua thie kwi muthinjiri Ngai yes thie kwi muthinjiri Ngai na tondu ona andu maranegena uthie na igongona thie na igongona yes nigetha urathimwo you are looking for a blessing yes na turikugire kigongona gikoragwo na muthinjiri na undu ni waritwa gukira ndungihota kwirathimithia we koguo ni urabatara muthinjiri nigetha urathimwo na riu nake muciari uria wi muoyo ri Ngai ndaigagirira Tikwe muciari uria uri muoyo mukaiguithanie. Yes. Wow. Yes. Uria wi muoyo Ngai ndakwamba kuingirira. Aca. We ni maugaga ati ni ndiraririe na pastor wakwa maundu makwa ni maragirire. Na muciari muoyo. Thio mwaririe. Mutwarire kindu. Na muciari waku angiria kindu giaku. Arie uguo. Ona ndawatara kuga kiugo. Yes. Mutwarire kamutu. Mutwarire kabuti getagwo raha kaswiti kau mutwarire raha kaswiti kaswiti ni kanini muno netayo kana kanene o kabagara ka premium okay kaswiti da ukirio ni ure goikaire mami tikwega no aithiru ni kwega we ni kwega tuguthi na gaswiti na kau kangi tweri ata ukorwo kwi mwana kau ikaraga mucie brother waku ahota gukonia no kuhoga switi ahora haga switi riu ri no athi githungurio kamera makari arahaka switi ni ndiramenda muthenya ngi kona tondu andu maranjira ni ndirathi muno ni ndiramerite marekau so riu nwaigua ni athie ni akuirwo kindu ni akuirwo nginya wa ngano ni akuirwo tuindo atwarirwo aria. My God, no ginya kurathime. Amen. Ona kiugo kiugaga Esau riria abatarire kurathima ariu ake eri. Esau akenda kurathima Jakubu ati Esau sorry ni Isaka akenda kurathima Esau na Jakubu ame eri Esau thie ongwemire wagwema urehende na kenyina Rebeka kwari mundu wari muguciu eriu Rebeka ni araigua marerana na muriu akimenya kimwana giki gitura kigucagia nguo haha gitagwo Jakubu gitithia kugwima kirikano kiwa ni kinyoroku kirikano nakyo ni kire sense chiwawa kia muthemba yes actually niguo chiwawa ndara kuruta wira ndarutaga muno aikaraga he nyina no nyina ni akiendete aigua ithe ni arage Esau athi akagwime erire kamwana thi unyite kori uke urugire thoguo arie na madakwira muthuri ucio aria na ndanaria cia Esau aria
ndanare cia Esau aria cia Jakubu no kumurathima amurathimire so muciari angiria indo ciaku no nginya kurathime inyu muri na bara na ciari mundu ati ni arakari ati muciari ndaguthomithirie angandekire na niwe we muoyo na muciari ni arenda brother yakwa ukira sister yakwa na ni areka muciari bara ya ciari ati muciari anga ni arari magwakwa muciari na niwe wakuhire mugunda anga ni uguo rauga ni endire ngawa urio tari ni de siblings rivalry and whatever wacoka mukaigiria muciari ho muciari ndarerire twarirwo ni mami wiki riu baba ni aracokire mura inyuĩ ti ũrathime ciari acio makuhe kirathimo kia muciari we muoyo Ngai ndaigagĩrĩra we arĩ na gĩake Ngai no kia muciari we muoyo no angĩtiga muciari ũcio angĩtiga aria kiugo akue hanyuka kwĩ mũthĩnjĩri nĩagũkũrũgamĩrĩra no muciari we muoyo Ngai ndaigagĩrĩra afana abothi ugethe muciari waku akiri we ugaga tia thogu na nyukwa akiri kiugo kia Ngai akiuga tumutie acoke atwike atwike ni athikiriria uthie kanitha na niwe ugite na ndari handu ugaga tia thogu na nyukwa mwega augaga tia thogu o ria tarie o ria hana yes andu ni wega kwariria aithitu aria mana nyitwo kia hinya ni aciari ni uru ni katwarie ndeto icio no ikoro ti njega ira Ngai akuhetha akuhonie ironda icio tondu ugutura na roho wa rejection tondu wekirwo uru ni muciari na urarigwa atiri muciari uyu na niwe muciari wakwa ri gucoka njiki atia we niwe tigana na muciari we niwe Ngai eta hari tukuga uhoro wa uprooting we niwe uguthie kwa Ngai onokoro uguthie thiku ithatu ugatha mukamathe Ngai we hingire handu uthiite kure ugwitu kwa mahoya kwa map uthie kuo wire mwathani ni ndoka na ni ndina ruo muciari wakwa anjikire iundu itangihota kwaria ndingihota kumuohera na ndirenda kwenda gutherema ni ndirenda gutherema na ndikwenda ciana ciakwa ici ciukite ndina tuthitu twiri kana tutatu na ndingienda makagerera maundu maria ndagereire ni ndoka haha na tondu ndingihota ni ndakwinengera I surrender myself to you njira uria ngwika uihothe uaprute Ngai aguteithie kuruta ruo ruria toni ruo rutangihota kuwiririkika rume nigetha we uhote kurekera muciari nigetha ciana ciaku igatheithika na ni wega kwira andu shaitani akenagira kuria kwi ruo ruo ni arwendete muno na ni atukosaga ruo nigetha tumene Ngai nigetha turie atiriri maundu maya Ngai magikika ri urariko yes na riu ri ndungiteithika ni kiuria ta kiu no nginya uthie kwi Ngai ona Ayubu ni oragia Ngai urandiganiria harafu ndore naku urandiganiria njoke na niwe undekereirie andu aya niwe unjiriguriire no mwisho wa horo tungithie thome Ayubu 42 Job chapter 42 yugaga ati Ayubu akirora akiuga ni niihititie na ni ndahera na haria ahereire Ngai agiuka. Every time you repent, God will come. Amen. Yes. Maundu macio ona giko tuwe wehirie ona giko ni kuigirirwo ona gikorwo ni kunugwo ta Ayubu ona giko ni gutharikirwo ni thu utari undu wikite coka kwa Ngai umwire ndahera mwathani ona ita ku understand ni ndahera koguo twari horo wa uprooting ni okuhera ni twari horo wa declaration na ni wega kwira andu atiriri ukideclare ri now that we are talking of a godly foundation etha ciugo cia Ngai thomaga kirikaniro tiga ku declare tu na ciugo ciaku they are strong but they are not as strong. Read the Bible. Yes ugethaga kiugo tari ungigwa Jehova niwe murithi wakwa ni Zaburi 23 Jehova niwe murithi wakwa ndire kindu kiega ingiaga yes icio ciugo ri no njuge niko sawa kiu ni giakwa no njuge ona gikoragwo ndiko sawa kiugo kiria kiranu ndirarugama nakio ni ati Jehova niwe murithi wakwa I will not lack yes tari no ndira in my spirit I will not lack na njira I will not lack but if I use the word it becomes more strong. Amen. Koguo menya kiugo unigetha uteithike this is the second thing na kumenya kiugo ri nitwari horo uprooting riu ni kuhanda yes tondu ni ndaprutire ndurikane kana roje kamugunda ina kamugunda gaka ri ndaruta ngamba ndaruta ngamba ri gucoka njikire kidabu na hande how we must plant if you don't plant ona ni tuwe na turia na andũ arĩa manarima ũngĩmunya ria ucoke waga kuhanda riu rĩũkaga rĩngĩ inene nene tondũ nĩ warĩrĩmĩire handa. You plant the word of God and good words. Amen. Plant the word of God and good words. Yes. Wow. Finally, maundu wa gatatu. Partner with God. Ha ni ho aratuma turwe na andu. Tondu riri ndina mathina, ndina mathire, ndina macira,
nikura kuwa gwito kwina mirimo ndirenda ni ndirathina ati ndurania mbeca itikinyanagira ndimenya gora ciekaga ititunganaga icuri ni ndukumaga no mama bujinjira njiki undu kutari kuri mundu urathikiriria muno kwi mundu urathikiriria na nyumba yake atuire ekire muthingi na mahiga ni aigire na tire mwe kana akiiga mahiga rorichi ni airire riu mahiga macio ni macenjirie rangi muthingi ni wamerereirwo ni ngamba na ararigwo ria gwika na tibeca tonaga mundu tucio no agire kwira mwathani ni ndoka ni ndiandire menya ni mathina mariko na maya mathina ndi mageretie ndire mukigu mwathani ti kunyuanyuaga ti mugwitanga ndi muitangi my god ndire mundu muru no madageria gwika ndirahota partner with god yeah na go partner na ngai reke tucoke haria tugari horo covenant hedo tugire atiriri covenant uni guka wire mwathani haiya ni ndoka kwina thina ni ndirakirite no ndigukira ringi ni ndoka riu Jehova twaranirie tunyitanire nawe mathina maya ni gukurehera na nigetha ngai oke gwaku arabatara gukinya ikinya gwaku na kinyagithagia na ki na sacrifice wow yes nigetha ngai akinyithie ikinya gwaku kana ndu ni marenda kuheana kana matirenda kuheana this is it nigetha ngai akinyithie ikinya gwaku akinyithagia na kiria warehe we already ni arutite tondu ni arutite murio Yesu Kristo Yesu Kristo ni arutite iweri ni tani lidia ri ndirareheki ni ndira I want to make a covenant with God what covenant it is an agreement of equals ni wega kunyita oguo it's an agreement of equals riria gwenda andu maiganaine turi hana ngai ari kiugo ciuga thiini wa Isaia ko tuna agreement ya wira yes an agreement koguo ri hena boss waku nie ng'ambe na akiandihe yes ngogamba na kurihwo it's true niguo uroke na kia kunengere yes na agreement ye gya kunengera ni kunengera na njira njega na ni ng'ambe ma ngamba metha iguru ni kiuroiga tari kugamba guku utikasuku ni kugamba na ke muico haija ni kurira yes nigetha nake tondu ni agreement na agreement yo igithukio ni umwe wanyu you look for an arbitrator true yeah yes na ni hori uri niguo tondu ni kuiguithania it's an agreement of equals tugire ni kuri uhoro wa wiheani tondu ni ndenda kwiheana no ni hari andu akinya ngaigua mwathani ukatucire na ni actually ni ngai utwiraga ukatucire thiini wa Isaia ukaitucire ugakuhiriria ukera mwathani rora maundu maya uria mahana na ni tondu ni ndoka kigongona-ini ndikwenda mwathani Jehova ngai ukanjira ndio kirora kwagirire ri ni ndoka na kindu kingikurehe yes ni ndaruta igongona na tondu mbeca nicio igongona already even tutirwo kigongona gya thakame na niyo Yesu Kristo koguo tutirabatara ithwe a Kristiano kuruta kigongona gya thakame tondu turi arutire no ni turabatara kuruta kindu gitu na niho ara twathomaga muthenya muria twari na inyuire ati ndingiruta igongona kwi ngai ritara na thogora no nginya rige na thogora I need to partner yes I need to partner with God na niho ngai arata thiini wa Roma 12 Yesu Kristo agatwira atiriri ni Paulo akiandika ati rutai miri yanyu etuke igongona tondu ndina ibataro ni ndoka ngai kuri andu maugaga I will fast kuri andu mafastaga ni kwirutira yes ukaga kuria ukaga kunyua ukauga mwathani it's a sacrifice kuri mundu ugaga ni da sacrifice time ngurara itari toro ni ndiracunga no ndigukoma kwi ukiraga novena yes kuri novena muno kuri ukagira 4 novena na tiri amenyaragira gukira no ni okira 4 ni eima ithari muri atoro ahoe novena ngai amuigwe it's a sacrifice na gikorwo I call Jesus Christ ehania mwiro wake we muoyo wake ri ithwe tukuremwo ni kwiheana kindu kinini niki na tutiretio giothe ni wega na ngai ni wogukwira by the way ni wega njiri muthikiriria ni wega njire muthikiriria let the Lord tell you what it is ini nigetha matige kunegena na 10% ri reke ngai akwire niki kiria ukwendwo wathi mahoya ri kana ni fasting yes kana ni novena yes kana ni tithe it is inclusive ona kwi mundu ngai ni atagia even more than tithe na tiwe agugwitia niwe ukuigwa in my spirit I want to give more than tithe tithe ni ndutite no ri mwathani ni ngwenda ukinya gikiro kingi yes ni ndrenda guthi children's home yes I want to go to a children home ni ngwenda gu support kanitha kwina kindu kirakwo ni ngugura mabati matano ni nguruta mithimiti 10 he biru ya thibitari ni nguriha ni nguthie na ni ngai ugukwira ti mundu oki akuiguithia now we are together yes ngai ni agukwira akwire ika na the other thing ngai ni ugukwira kuro gutwara yes
ti ukauga Lydia araugire ikiina aikirie namba yake hau mumutumire hapana ngai ndauta wira guo tondu niwe uwe kigongona kiria arenda uyu ukatungatire wata ukora kwina kigongona kina ibataro yes kwina kigongona kina ibataro tari mutumia wale wetagwo the widow of Zarephath mundu wa atigitika mutukani There wa First King 17 atigitika mutukanini kaka ndireta gacwiti kau niko kanini by the niko kau ne kanuthukiro kau kanuthukiro ni kwatigetie mena morio matingihuna akiona matigitio kau matingihuna we ni urono guona no me ani ni munene nani agutigita kau ne kanini gukira gacwiti kau ne gakuota acha ni gacwiti reka tuwe ni gacwiti ni gatatu twalane gacwiti manyitete oguo ri ndungata ngai igiuka egwitwo Elijah akimwira ndero ni ngai undugire noigwa koguo ni arabatara witikio iguru muno akimwira ndungata wauga nduge ithu tukue ngai yake mwira atiriri through Elijah mutigukua kamutukau gatigathira. It is about faith. Wow. Yes. Wow, that is powerful. It's about faith. It is about faith. Yes. Ona turario koro wa thiri. It is about faith. It's about faith. Witiki waku unginyiha otene ona ndukambiririe. Tiga kwanjia kuthikoneana. It's about faith. It's about faith and then it's about cheerful giving. Wow. Kwiheana ngiendagira. Andu maugaga atiriri ati kanitha ni retia muno. Tutige. Uheane ukiendagira. Kwiendera. Tutige kuruta. Ngai atangikiagira. Thini wa thaburi 50 na andu mathi mathome. Augaga ati ndingihuta, ndingimutia gia kuria. Acha. Ndingimutia gia kuria. Utake ukiria ndiaga. Na no wega kuga ati ona andu a Ngai mangihuta na moge kumarutira amatumagira igogo. Yes. Koguo ri mutigeciria ati andu mundu ndakae gwiciria ati mundu wa Ngai ikarite hau etereire. Ai Ngai wake akimuheaga. Yes. Atumaga magogo. Maundu ni meri. Uheane na kia witikio no uheane cheerfully. Okay. Tuinaga twarehe maja hari bo tuinaga tugakena muno twamurehera agikorwo hatire gikeno ndugoke tiga goka urakarite hatire bata ndugatindi ugiuka ikara nacio na umenya hari undu ukugite horo wa kuruta o uri uraruta no raheana na kaihuri na kameni ukaheo nako mwathani mahe no marathime maniguo twiragwo. That's it. So we warega kuya no umenya iguikara waria mbegu kurega kuruta taidi na kurega kuruta indo kwa Ngai ni kuria mbegu. Waria mbegu rucio karia ki iciana cia kure tonu muthenya ni uri kinya takoro tari muoyo ri ikaria ki. Yes. So ukakwa Ngai partner with God by faith. Mutumia ucio ugire nekege kunengere ndungata gacwiti urie to no urire we wiki tugithire no matiathirire ngaragu ya ikaria miaka 3 na nuthu na ndocio matiagire. Wow. They never lacked. Wow. That is God for you. Koguo wewe na thire uremetwo ni thire takire uratahotare Ngai umwire mwathani ndoka. And it's about faith. It's about faith. Cheerfully. No tigane na andu aria angi tondu no ko kuri mundu aria na wenda ina thire we ni wewe uro mutwanite na Ngai. It's about faith and then you give with cheer. God loves a cheerful giver. Ni Corinthians wa keri gicigo gia kenda. Yes. God loves a cheerful giver. Wow. Itirira hau komuredi ni mokire atumia komuredi marenda atia maratura mena igongona inene muno rĩrĩa rĩgakorwo tarĩki 2 December ni next Tuesday magĩkũngũĩra mĩaka 10 tungata mũkinyanĩru magakorwo hara Quickmart Ground thĩndigua kũrigania na offices ciao cia Comrade offices kuma thithatũ rũcinĩ. Twina ndagĩka 2 cia kũhingana nĩ njũ nĩ tũgũtigĩrwo kĩrathimo ndihe biru ĩmwe na ngũririkanie muthenya wa Friday tupatane Rongai. Tũngĩaria cia mũtu wa ngima ũtekwaria cia Leo Premium Maize Meal na mũtu wa chavaci wa Leo Premier wheat flour. Ngima erugetwo na mutu wa Lea umirumaga irekanua irio ndani cama nayo chavaci ya mutu wa Lea ikoragwo ihoreire uwega na ikororwa ona ndwetagirira gitoero ni cama wayo. Wega uyu ni kuma Lea Premier flour na thogora ni mubashirire pio. Tonya supermarket kana duka hakuhe nawe wetie mutu wa Lea na waigua chama umenyithie neighbor. Thimo ne 0117 17 17 17. Lea Maize Meal, nurturing the world. Are you ready? Gũkũngũĩra mĩaka 25 ya Safaricom na kwĩhotanĩra o mũthenya, o kiumia na o mweri. Shangwe at 25 ĩrĩha hũthĩra raini ya Safaricom wongerere entry points ciaku kũmenya maingĩ nĩ rũcinĩ tũkerahũka mĩtambo-inĩ ya Kameme kayo ka mũingĩ. Tũkona nĩ kĩwethikĩro ũũ waciũrika ndĩrakĩmenya ng'ombe ici ciakwa nĩ kĩ ciĩkĩte citiraruta iria ona kĩ. Atĩrĩrĩ ngũrie ũcihe cumbĩ ũrĩkũ tareke nyone
haha niho thina waku ri riu ne cumbĩ ũrĩkũ we nawe waga kũgũra cumbĩ wa Vito maziwa nĩkĩ na nĩguo ũteithagia ng'ombe cikongerera iria cigetia nduma na ihenya cigetiria mĩrimũ ĩyo na ikanyoroka ĩti mbeca kwaga ngagũraga o macumbĩ marĩa ndakorerera reke ngwĩre niĩ kuma ndamenya thiri ya cumbĩ wa Vito ndaugire ndigate mbeca ciakwa rĩngĩ ngĩgũra macumbĩ matarĩ na kũrĩa marĩ tũmĩra cumbĩ wa Vito Animal Health ũgacĩrithia ũrĩmi wa ng'ombe ciaku cia iria cumbĩ wa Vito wonekaga nduka-inĩ ciothe hakuhĩ nawe ũhoro makĩria ingĩra rũrenda-inĩ www.vito.co.ke kana ũhũre 0791 610 000. Right. Tũkĩrĩkĩrĩria. Nĩguo. Yes. Nĩ wega tũkũrĩkia na kiugo kuga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kĩambĩrĩria 1:26 to 28 kĩrauga atĩrĩrĩ Ngai nĩ atũhete thĩ tũmĩtorie na tuongerere. Amen. We subdue and multiply. Subdue and multiply. Koguo ndukanetĩkĩre mathĩna magũtorie. Asha Ngai niwe mwene we agĩkũmba agĩkũiga thĩ na nĩ wega kuga hau harĩtwo both men and women. Koguo gutikage mundu kuga ate ni ndire waho ithwe mundu ni subdue thĩ yake haria subdueaga wewe haria uikarĩire na ni ndi haria njikarĩte Stacy haria ikarĩte ithuothe ni tu subdue wĩra witũ ni kukomereria thĩ na njĩra ĩmwe ya gukomereria thĩ ni kwaga kureka mathĩna matuĩke nĩo maratwambĩra gĩtara igũrũ na nĩ njĩra icio twauga ithatũ mundu uproot ahande acokia declare yes acokia patine na Ngai na Ngai wa subdue thĩ ni ukumultiply. Amen. Ndũngĩhota kumultiply utasubduete utamĩikarĩire utamĩkinyĩrĩirie ona njĩra ĩmwe ya gũsubdue mbeca nĩ wega kuga ũguo nĩgetha itigakwambe haha igũrũ igwakĩre igũrũ nĩ kũrutĩra Ngai tondũ nĩwe mũheani. Yes. Koguo taithi nĩ irutwo na kĩrĩa kĩngĩ kĩrabatara kũrutwo tondũ that is a way of subduing money. Kuga niĩ mbeca mũtikũnjaka niĩ nĩ ndĩ mwakaga na nĩ mũrĩũkaga rĩrĩa ndĩrenda tondũ Ngai wakwa nĩ partner thĩinĩ wa ũtonga wakwa God is a partner. Yes. Na tondu niwe muheani kirikano kiugaga atiriri ati akatona 1000 hill ati ng'ombe iria ciothe cie kundu itiganite ni ciake koguo nigetha Ngai wakwa akandehagira riria ndirabatara wenda kugura ngari agakurehera wenda mwana athome cukuru njega agakurehera no nginya ungi partner nake. That is a way of subduing the earth ni kuneana mbeca itigakumbe na itigagwakire iguru nigetha icio multiply. Ngai arotuteithia na tukinyanirie tuhoe. Amen. Nĩ wega mwathani mwega na ntwagutia na ntwagucokeria ngatho kuona atĩ nĩ watũhe ihinda rĩa kwaranĩria igũrũ mwathani Jehova rĩa maũndũ marĩa matũgĩtagĩra hinya na maũndũ marĩa tũtangĩenda kuona na marĩa tuonaga tũkarigwo tũgwĩka mĩtũrĩre-inĩ itũ na rĩu tekere gũtungatĩra mũthikĩrĩria ona mũririkane mwathani Jehova kũrĩ ingĩ maracani tondũ wa maũndũ matiganĩte na nĩ twamaneana moko-inĩ maku o mũndũ rita rĩake o harĩa mũndũ aracaya kũringana na mabataro marĩa arĩ namo mũteithie mwathani kũmomora na kweheria through repentance maũndũ marĩa mothe manahanĩka mĩtũrĩre-inĩ yake mwathani ũcoke mũteithie kũhanda kũhĩtũkĩra kiugo gĩaku mwathani ũcoke mũteithie kũnyitanĩra nawe nigetha maũndũ maya matige kũmũkĩra na matige kũmũhota Jehova tũteithie kũnyitanĩra even especially through giving tondu mwathani that is part of us twagĩgũthaitha mwathani ũtungatĩre mũndũ wothe wa Kameme oronani ona andũ mwathani twĩnao haha mwathani ĩtĩkĩra kũmatungatĩra Mũthoni na Gathemba na Stacy ona Dani na arĩa angĩ mokaga mbere itũ ona thutha witũ twagũthaitha ona ũmaririkana na foundation ĩyo ya ũngai thĩinĩ wa Kameme ĩrotura ona mwathani Jehova Ngai rotumenyerera no tuturie gwaku na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya na ningĩ twacokia ngatho. Amen and amen and amen. Na wĩtĩkie gũkũ nĩ kũrĩ foundation ya Ngai rĩ nkĩo Sunday tũmĩtegagĩra gĩthomo kĩa kuma itaha rĩa muoyo tugathi Sunday school tugathi ndigitho tugathi Wednesdays tukaheana irio cia kĩroho ni kundu kunini muno uigua mauga is a business no ithuĩ nĩ twendete Ngai muno. Thank you so much. Asante sana Rev wetu. God bless you. Na thikĩrĩria itũ othe gũkũ Kenya na kũrĩa na Kenya. See you tomorrow. It is a WCW. Mkuja mkiwa smart na mabebu wapige lipstick. See y'all. Thank you. Bye. Toodaloo.